Thank you mwana wa DJ Magdi TV ni geto Magdi na huko na kwa Magdi TV kule ngwira ga woka kindu kia mbere kutoka ba toka kwira tuigaga ngai mbere na niketo kinyeta ha ho na tola dina mbere na gukura imagine you are close to 50,000 subscribers oh no watch wa ngai oh no tugira ne ngai mwaga ni uti ndo te njekete munene no ngai uhuthirita na ngai tuga tiriri ngai uhuthira mundu ugikore ara katya that is why was preserved ni getha jike uri ngai endete na uri endaga koro ngikara tondu reke ngwire ugikarania uge wa ngai na uri arenda uikare Evangelist dari ha, agar itu mahu doin. Lepas itu orang aku suka nak. Gaya dia, okay, pikir orang ada kaya. Hati lu doin, naga, naga politikan dia. Kau subscribe tu, kau subscribe ni free by the way. And thank you so much for supporting Yvonne Nyambura. Kau dia tu kerana tu rata dia kasih suri awak. Kajera, kajera. Kau dia kajera kau, kau dia kajera tu kaya. Thank you mona. Lepas karena nato lagi, tu lah ada tu nyata ni dalam aktif family. The TV non è animo che guava e gatti ma non si omago doma ne odo e gli ugei amorati me mono e mi no ho sotto da sotto le video che cacao duca ne incaraga e ho te dirie ma in io mo ho cano ducchio duca ne namono na ne godi che mo ha updates na halato che niente oro amo noi vinto na guia diena per la comorati ma help me welcome one and only evangelist Martin Dungu this is part 11 imagine tokinyete patse no turathi na mbere thafari ni ne kongwo ri tokam welcome tokam na goko ne kwega na moro ma koma mega mono karibu sana this is DJ Magdi TV Certified Home presents to you Sukari Heights, developed by Certified Homes, is magnificently designed, luxurious, and executive residence offering world-class lifestyle. Starting from Kenya shillings 2.7 million, Sukari Heights is located in the most exclusive Kahawa Sukari neighborhood, just 15 minutes drive from Nairobi CBD and 20 minutes drive to JKIA. The location of these homes avails a short commute to work using an easy transport network, a large choice of dining and entertainment options. Designed to be the finest expression of world-class finishes, Sukari Heights is a rare opportunity to reside in one of the most exclusive addresses in Nairobi. As a resident, you will have access to lifestyle amenities including shopping center, gym, spa, eateries, and basement parking. Suitable for family living as well as investment. As an investor, you will enjoy good returns on investment owning to recurring rental income, property appreciation leading to higher resale value. For further information, call 0711-128-128. You can also catch us at www.certifiedhomes.co.ke. Thank you. Madani agosho. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Tato kile ga ine. Tene. Orasti ya. Eh, tuai rasti ya orato tani te digo. Eh, mama naga kena mono. Ni de mera? Eh. Nama udah ni mera? Yes. Naga kena mono gora ni acan elah aku ni abe dia gok kira. Ni kai. Tabo mera itu kau tanya. One step after the other. Tabo mera itu kau tanya kita mas subscribe. Otherwise, Yesus nemu ada ni. Gloria koroya kau nade ini aku. Aha. Na gwira go kaike tutikoumagare tu tugeka kaundu amen tutana thie twabe tucokerie ngai ngatho nigetha akorwo hamwe na ithundu ini uyu kicoka kugweta macio mangi tuiguyanire tuhoe fafa thiini wa ritwa ria jesu coka mbere yaku muthenya wa umuthi ni ihinda ringi riega watuhe ria gukorwo twi hamwe na DJ Magdi fafa ni njui ni ndwarite kunene na ni utwarite makidi kundu kunene tondu haha tuikarite ni ndirona twi wabici yake na ni ndirona kirathimo giaku ngai thiĩ na mbere kurathima ndungata ĩno yaku na rĩu igũrũ rĩa platform ĩno ya Magdi TV thiĩ na mbere gwĩka maũndũ manene baba ndagũcokeria ngatho itanaria ũndũ ona ũmwe thĩna wa midist tũkĩaria ngai continent nĩ ithano thĩinĩ wa thĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩaria reke matuĩke ma gũteithia ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũrĩa ũrona nĩ abataire baba ti kwenda gwitũ ĩndĩ nĩ wendi waku baba we are just vessels we thank you ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩtie mwathani tondũ tũkĩanjĩrĩria haha na Magdi ngai twarĩ thĩ na rĩu ngai nĩ ũtũtwarĩte ikinya twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu na twarigĩrĩria rĩothe mekuona video ĩno na thakame yaku jesu hutia ũmwe wao
Na tuahawa kwa dini wali tuaje Yesu Kristo mohono kiarito. Amen. Yes. Mm-hmm. I'm evangelist Martin Dungu. Diku gata kamo tuko. Yesu ni muadani. Na ni hono kete mude nyawa mude. Ni gari na enda biguni. Na ni kenete nungu kushamani ya na makidi mude nyawa mude. Tuiru iru. Uguo. Ona ole within. Nui ya gawa na posta kana kifao kukia makidi. Ukenda kumene ole kuradhi na abere. Todo tuina siyana adu marenda kunegere maudu manene matara ahoteka. Uraigua mwanangi kuira deta ate ni design. Uradhi kule hamirio ni emu kana girima kana manano kakorodo le nasio. Otherwise, ni genete muno ni kukoroha mwe. Ihi dalire na makidi na gaya muradhi. Otherwise, kuhuwa na kia makidi. Kwa kwa kafiyo, maudu ni megafiyo. Na noko itura kasho kari ya gana. Yes. Kwa itokinyo kibi ya jinaikina leki. Yes. Eni. Nye na family ya kwa tuisawa. Ona guma my wife ni akujuragia no amenya ni thaiga na tuli urakura mwe na thaiga eh amo la re ni no ha ona ika 15 ti horo aka Allah is God is good yeah de ona mwa thani eh le ure no nyata kwa nyama undu ndaigwa ngai akindeithia na mahinda maya to aririe na ene ni hari maundu ndironete no jeri undu kuringana uri ngai andeithiti na utuko wa mothe hari undu ngai andeithirie jike todo gaya kunyonagia ndi ndoro ini ndi na bagi na twina andu madigicirie hau maramenya kamuturire gakwa riu kibagi giki gikuihurite ndoro thini nginya tumihuko twa mwena tukuihire ndoro no ni gwa ciumaga ni kindu kiega muno nguite no ndacoka ndarora wega ngamenya ngoro ini yakwa ni takataka iha ndirenda kwaria uhoro wa muhonoki uhonokete na ndari na roho mutheru wa todo Jesu Kristo aruga ari amari akware ni ndimahete roho mutheru muhonoki uhonokete utari na roho mutheru hatikora wota fauti yake na mundu uria utahonokete na nguga uguo niki ndimwe amuka ngugu mandiko mundu gwito Ibrahimu ri areheirwo kairitu ni mutumia akirwo ithondeke na kariko juu uria magikire kwa Ibrahimu ari na roho mutheru ri ndangitikirie mitugo iriku yes niguo toka Daudi ri ni mundu wendetwo muno ni Ngai na akuhumbu Daudi ari mutongu agiakite hihi kanyumba ka korobata gaka tuikarite na thigari ciake ciaikaraga thutha wa nyumba iria Daudi aikaraga na thutha no na David uguo ri Daudi ari ngoroba ya mbere ri thigari ciake irwo tunyumba tutari twa ngoroba kuria thi na akuhumbu kwari na tufa bafu siama na tati mana ironi kaundu kau ni ngoretwo ngiaria nigetha Daudi arugame ha dirisha ni roho ya mutumia ene agithamba Daudi korwa ri na roho mutheru ati akwirora mutumia ucio agithamba ni angerirwo ni roho wa Ngai tiga gwika atia tiga kwirorera njaga ya mutumia ucio no tondu ndari na roho mutheru nikio agiire na ikinya ria guthie kwariria gucaria mutumia ucio no ao agigitumana na akimenya ni wao Buhopu dia kia bila kumuha hihi ya kia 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 mwenyele hali ye. Nigeza kagea na ikinyale ya kukinyukia nigeza adhia kora gidiye mudhuli wake. Koro wale na roho mudheru. Maina maa mwode dage kiri ate. Dage ya rutire. Deda kwa li uhoro wa muho noki. Utali roho mudheru. Na mekuo. Daho noka 1981 ya gale. Letiru onegai 20th January 1981. Nileo litali ya kwa lea bila kuwa na Kristo. Ni ajuririe niki angienda kuhe ota uria ajuragia hingo ya kuhonia ngimwira niĩ ndikwenda ũtonga tondũ rĩrĩa tũna indo cio no nyende ahe ũhonokio wa ma aikara na niĩ hau tũkĩaria rĩ anjĩrire ndũgũ nĩ ngwendete na nĩ ngwenda gũkũhe ũhonokio wa ma no harĩ ũndũ ngwenda wĩ mwanake ũtahikanĩtie rĩ nĩ harĩ challenges ciĩho ciũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na ndigũ kiuga nĩ othe tondũ kũrĩ amwe message of control na kũrĩ angĩ na mũtũrĩre wao rĩ no mahote gũikara merigĩrĩirie maũndũ mamwe tondũ mũndũ angĩkorwo arĩ guoya rĩ nĩ hinya mũno kũhutia mũirĩtu no rĩu roho wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ kana Kristo akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndikwamba gũkũhe mũtumia ihinda rĩrĩ ndarĩ na mĩaka kĩndũ 21 hau 20 hau ũguo ngĩtwo rĩa mbere akĩnjĩra nĩ ngakũhe mũtumia ihinda rĩaku rĩa kinya no itakũhete mũtumia ndikwamba gũkũhe roho mũtheru rĩu kĩrĩa kaga rĩ
Kristo ni agoka hari nie na akaruga mabere yakwa itari na roho mutheru na akanjariria na akanyonia maundu manene muno na ndoima na kuhunja ngathi nga professor ina megeka atia na ngaria maundu marono ni andu gukuhi na kura ugo itura ria gwito ingiathire kwa mundu ndimwire ngai augire niguo ngai ekagate augire no haha ni hari na tafauti ya riri ugitungatirwo ni Jesu Kristo na araika na agigutungatira na roho mutheru ma ni maundu ki riu athirie ndungu ni gwedete na ndakuhe roho ihinda riri ri hari ugithie kuhikania ri nitirona ndume gika atia igitonya na nie ndiri hingo ngacirikiana nawe undu-ini wigie kwagana na mwiritu tondu nienda kumuhikia uguo ri ngugutungatira na muraika na nie ni ndiri kwaragiria na ni ndiri rekaga roho mutheru uke hariwe ahiana ta ndutura na ni ari ukaga gaikara iguru ria mutwe waku na agakuhe uhoro no we ri wi mundu wa kawaida ta Old Testament athukagia kirikaniro gia tene ni undu riri haha turi na Musa na Elija na Elisha othe meha ngai akangua roho ngai akangua akandwara muciĩ kwa Elija Elija ri akite muciĩ wake handu muciĩ-inĩ wa mũtitũ no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania rĩ watonya itũũra rĩu kana kũu muciĩ kwa Elija rĩ ngĩti-inĩ hake nĩgetha ũtonye muciĩ rĩ harĩ na mbucĩrĩ yacurĩtio nyama cia ng'ombe na cia mbũri ũguo rĩ mũngĩ woka rĩ ũtanatonya kwa Elija muciĩ rĩ kĩmũciĩ kĩnene gĩthaka wambe uge kĩrĩa ũkũrĩa watonya kũ ũguo ũkuga ndĩrenda nyama kana ndĩrenda thubu kana ndĩrenda ya ng'ombe na ti kũrĩ ho ũrarĩha ũcio nĩ wĩra kwa Elija muciĩ rĩu roho wa ngai ngĩonio haha nĩ roho wa ngai anjĩraga atĩrĩrĩ nĩwona haha ĩno nĩ mbucĩrĩ ũtanaingĩra nĩyo ĩngĩti-inĩ immediately waingĩra nĩyo ĩngĩti-inĩ uga kĩrĩa ũrenda haha nĩgetha ũthiĩ ũkaaria na Elija na ngagĩtonya nyũmba na tũgaikara thĩ na Elija tũikarĩte thutha wa ndagĩka thate-rĩ wanawa-rĩ kĩrĩa ondire ngareherwo ũkanjia kũrĩanĩra na mũthuri ũrĩkũ maica-inĩ ma mũkristo nĩ tũtuĩkĩte andũ very mean DJ atĩ ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe ndĩ na andũ marahũrĩra thimũ makanjia pastor nyumĩte Nakuru nyumĩte Nyahururu nyumĩrĩte Kĩrũgũya nyumĩte kũ andũ acio twaikara na mũndũ mũkawa-inĩ tũkanyua na tũkarĩha na a big number of us ithuĩ tũhonokete nĩ hinya mũno ingĩgũcoka mũhuko arĩhe mbiru nĩ tũtuĩkĩte very mean rĩu ndarahutagwo na kwa Elija ngereire itano na Elija ndamba gũtonya haha nderwo njĩtie kĩrĩa ngwenda njuge ũrugĩrwo ndatonya kwa Elija tũgĩikara thĩ nĩgetha twarie na Elija rĩ ndareherwo rĩu roho wa ngai akanjĩra atĩrĩrĩ andũ aya inyuĩ mũkũrĩtwo rĩ na inyuĩ mũthiaga mwena wa Kristo rĩ no mata hau rĩ mũtanahonoka mwarĩega mwena-inĩ wa kũheana mwena wa kũgũranĩra atĩ gwakwa no ũke mũtumia wakwa tindĩ agĩkũhe story na wakwa ndekaga ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra nyũmba ya mũhonoki ume ũtahetwo gĩkombe gĩa cai kana kanyamũ ngĩrũma na ngai arauga nĩ arathimaga mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe rĩ ahonoki rĩ tũingĩraga nyũmba ũgathiĩ gũcerera mũndũ nĩ kanua ona gĩkombe kĩa maĩ ndegwĩka atĩ ngai nĩ arauga tũtige kamũtugo karĩkũ he kĩrathimo kiumanaga na ũndũ ũrĩkũ na kũheana nona he mũndũ ũmwe wakorirwo nĩ mũraika rungu rwa mũtĩ ndoĩ nĩ mũraika makĩarangia rĩ akĩmwĩra reke thiĩ ngũrugĩre athire akĩnyita kagondu agĩthĩnja agĩũka akĩmũrehera amũrehera rĩ aikaire rungu rwa mũtĩ mũndũ ũcio okĩte ngai okaga atũmĩte mũraika oke ha nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ mũndũ wendekanaga thĩinĩ wa ihinda rĩu tũirio twarehwo rĩ mũraika ũcio harĩ ũrĩa ekire tũirio tũu tũnyama tũu twaigwo thĩ ũrĩa twaigirwo rĩ harĩ ũrĩa mũraika ekire noyo akĩyũria kaĩ tuma nao harĩ kĩrathimo kĩho kĩa mũndũ wa ngai kũruta ciringi yake kũgũrĩra mũndũ ũngĩ cai na ti sacrifice na ti kĩ mũndũ wa ngai kũruta ciringi yake ke atĩa agũrĩre mũndũ ũngĩ cai ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte mini mũno na ngai nĩ areka atĩa nĩ arona nĩ arenda gũtũrathima na ndĩraigua andũ makĩnegena mũno mũndũ akiuga hĩ ndwagĩrĩirwo Nairobi kũheo mũndũ kũrĩa auma angĩkorwo wĩ mũhe nĩ ngai rĩ what will it cost you tuma kwa Elija no twakinya rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ maica ma mũndũ ũhonokete na ndarĩ na roho mũtheru
ndienda njari undu uyu nigetha riri mundu uri ungi uragerera undu ini tocio ndageraga ihinda riu ri amenye thina hari uri ndungihota kihonoko giki utari na roho mutheru riu ndagikire uguo ri githe ndietwo na githe ndanjira ngakuhe roho mutheru wagia mutumia inivati ngihe roho mutheru kairitu gakwa kari na kindu miaka iyo ndetwo aite tu ite 120th December Jesu Kristo acokire ku ngai acokire kuhe mutumia na 29 years ndi wa mwaka 29 ni ndaheirwo mutumia miaka no haha kuma ite wa nginya no kuma mwaka wa 20 haha ugu guthi nginya 29 ni ndirenda kwari uhoro wayo tondu ni ho andu aingi makomeire kihonoko ini thiini wa Kenya agwate rere mundu utari na roho mutheru ri ndangiaga gukoma na mutumia mundu utari na roho mutheru ri ndangiaga guthii na muthuri mundu utari na roho mutheru ri ndangiaga kuiya mundu utari na roho mutheru ri ndangiaga kuruta ndiru cia kago riu ndienda njuge maundu maria ndagereire nginya ona niye na ni nguria andu ni mekuria niki uraheana dark side of your life the reason is this ni jamanite na hono kingi muno mundu gwitwo makidi kuma riria ndokire platform ine no mundu ahuragira thimu akanjira muhunjia ndathire na mutumia omwe ohoguo tari itheru ngona tari kaundu ga kawaida kuma igo nginya omuthi ndihotaga kwirigiriria okaga uyu garoka kangi ona ngukahe lift ona tutikubangite guthii kwagana thuti ciakwa cia mwiriri citirandekereria thigare nako tugathii gwika atia na sande arugama kanitha-ini ri ni muhonoki ni muthuri wa kanitha ni muhunjia ni muini ni mucirika wendetwo ni mundu utiitwo Kristo arauga aria ake mena roho thi thiini no igwe nindetwo na itinyite wanu ndari kwa indi na ndaumbura no roho ndari thi ndaikaikara ni nguma mucii muiritu uguthii kundu aria githitue wa mbere githitue wa mbere ndi ndigugicoka honio ni ngai ndienda gukuonia bata wa roho mutheru ndi na roho ca no menye makidi niä kå heo gwakwa å horo nä jesu kristo aheagwo guo tå raria nawe ndaraniindi kwä hitha nä getha njarä rie ähä ona haha thaingä ra egå kaha na ti kuga ndaumaho lakini hu ana njithirica kwangå mara mä ingä thutha wa ihinda rä nini thutha å cio wa må irä tu å cio rä nä ndathire Nakuru ngä andä kwo hau igua ndendagia thubu ciringi 600 må ico wa mweri atä kä two nä kazini yakwa kamocioni-inä ä ro rä nä hagä ire kairä tu kandä kirwo mä ndi kå rä a ndaikaraga ngakä gä a na bata naniä naniä hakiri ciakwa nä iranjä ra no njarie må tumia tondå ndä na kawä ra ona akorwo nä ka 600 rä ndiataraga nä ndonaga no nja rä u rä nä aka ndä rä ra kä rigä rä ria kä a roho må theru nä atä itangä ka må ndå å tarä na roho må theru caitani no agå tue kä rima å guo agokaga akagera harä we å kä arä rio haha igå rå nä jesu kristo arakwa rä ria haha nake caitani egoka agereire gatagatä ka magå rå maku na caitani egå gå tå ci å rä a wothe areka atä a ngeria dark side rä tondå ahonoki namba ä rä a nene kenya mahua na å guo o rä a må ndå wä må iuria na roho må theru no ndä må honoki na nä thiaga ndå thiä te aca å gakå ra rä rä a å kaheo roho må theru noona ngä kora kairä tu kairä tu gaka kandä kä two wä ra rä u nä thutha wa andå ahonio kandä kä two wä ra kå rä a ndandä kä two mbucä rä inä mwene mbucä rä rä atå hete gwa gå ikara akä andä ka kairä tu kamendi kanini kairä tu yanyu no nini niä ndonaga nä kä ndä raria å guo tondå harä andå manja nä waragia å ma må na å tarä mwega teke njarie tondå nä guo ahono kä ngä maragerera makiuga no mara kairä tu gaka twanjä rä ria kå gä a na å ratarä nä gegå ka mathaa matha ikå mi na ä mwe rä rä a gå tarä kå rokä rwo kiumbu kä rä a nyå mba ä rä a njikaraga rä gaokaga gatonya no tondå ndarä guoya rä ndigå thiä nako ngaigua guo no karoka gatonya rungu rwa mä rengeti makidi caitani ndarä må ndå aheaga gä tä o ya må ndå na må honoki roho må theru nä yo ä kä raga mä haka na roho må theru atonya å må thikä rä rie mandå kora twagiana rä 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 ngä give in nä ndä rarä rio nä kristo
ne ado miraraika no diro ho mutheru mutheithia mwiritu no ndukwaje kwagana na eh ifyo ndukwagana na kigwatia muri mwa syphilis ono akere ru ono akere akigwatia muri mwa syphilis syphilis ino ri dakire na kareji akwira dagitari ni murwaru no dagitari dathie kuri we ri akanjikaria thi akanjikira mathabu akanyonia kamurimu gaka niki no ri agatari undu kangenjika no ino karangia akahe dawa itangiruta wira itarakinyanira dagithire ndi bahati dathie akundu wetagwo riri kwa muraya na hau subu hetagwo atia uma bahati na hau rugoko kwa muraya ni ndariganirwo ni gatura kau riu ndathie thibitari ndakora ndagitari private ri akahe uhoro no agatheca cindano iria itangiho rä u må rimå å yå thutha wa gå thiä na må irä tuo maita merä rä matatå rä nä enaguo ena na ngonoria ä kä ingä ra thä iniä wakwa rä u rä å menye nä ndä randä recwo nä araika na nä ndä randä recwo nä jesu kristo ona roho må theru nä aranjarä ria no thä iniä wakwa ndirä mwake mwako mwerå nä å gwati må ndå å gwätwo makindi gå korwo å tarä na roho thä iniä waku tondå caitani arä kaga nawe å rä eka atä a no igua nä twagä a na agreement ndikanakome na må tumia ongä no nä anjä rire ndakå he rå tha rwa gå thiä na atumia aigana kuma haha å ngä kahikania aigana å wathiä na wakana agakorwo na må rimå å cio ndakå honia å ndå å rä a nerirwo nä kristo arä kia kå honia må rimå nä å rä kå wakana agakorwo na må rimå å rä kå nä ndagä tästire wa mbere na nä kå hikania ndärenda gwä ka atä a ndonete kairä tu gaka nä kega ingä hi rä u relationship hau ä kinyaga må kanjia gå kuonana rä tå gä kä a na ndå enda gå kwä ra å å ndå kanorote må ndå å guo na kä ara wakorwo ndå ä ngai tondå rä rä caitani no agå tonyia haha na ngari yaku nä ona harä a konainä thainya cia å tukå mume hau bara må kome na må tumia tondå caitani ndarä gä tä o agwä kaga maå ndå marä a mothe angä ho rä u no wendathiä no å ngä gä a syphilis o kristo akä njå ria atä rä rä ndå må ndakwä rire atä a wä menyere rä u å renda ngwä ke atä a nä warwara syphilis rä u ndarahi tha na ndakwä rire nä kä o ndakwä raga thingä kå he roho må theru we tondå nä njå gä caria må tumia å gwati wä ha na honokä ingä mahurana å guo na tianake nginya athuri må ndå arakuhä rä rio nä må tumia akanjia kå inaina magå rå ndarä menya agä thiä gwä ka atä a teke ngä kwä re ndindä kä rä o igå rå hau ndathondekagwo nä ndagä tarä å cio ngä ona anga må ndå å yå nä agwä tå mangue ngä ndicaidi gå thiä gå caria ndagä tarä rä u na kå rå njenå na ngä ndicaidi njå rage må irä tu å rä kå tondå aroka ndirica-inä ya mbuci agathirä kia athia ndå må nä we kå rä a å rathiä te å maraya waku niä ndiä kå rä a å rathiä te na kå å maraya niä tiniä ndakå gwatä ndamenya ruo å rä a ndä raigua nä ndamwä rie må thenya å moke anjumagarie nake ndokire ndendaga kå må ita njohwo no ndoki rä u ngä caria thibitarä ngä thiä na kuru ndathiä na kuru maki ndi rä ti general ngä thiä clinic rita rä a mbere ngä kä rutirwo mathugumo na ngä kä rwo ndä na syphilis na ndä na ngonoria nä ndä ikarä te ihinda inene ngä kä andä kä rwo cindano ndandä kä rwo ndä raria å horo wa dark life yakwa tondå ira maå ndå marä a twarä tå ke twarie nawe tå kä aria ira twä ra nä o må thä nä mo macio magarårirwo nä kristo å tukå nderwo aria å matoro-inä å rä a warä itanakå he roho må theru nä getha andå mamenye kå rä a marä rä u rä ndathiä rä ndagä tarä rä akä nyandä kä ra cindano thigå gä thiä gwa nasi githä tuo gå gä theca gä cindano kä u gä thecaga må ndå cindano ndawa ya syphilis rä gä kä ragwo ndawa ya hwaiti ihua na coka nä ta coka å ringä tio å guo nä å rikaga kä inainagio atä a gä kä inainagio na gä cindano kä hoakwo wanona ng'ombe gä thecwo gä caki njanjo cindano iria ithecagwo gä koragwo na ndagä tarä akaga å guo ahä tå kä te kä nyamå ya kå hä hinya må tumia å cio anjä tire na cio anjä tire akä nja ndå må taikarä ra haha gatanda-inä kä mwä ra atä rä rä akä njå ria ndå må nä å gå toria na nä guo inji ingä hi kä mwä ra reke ngwä re my sister niä må irä tu å nä kå hikia ndä rendaga gwä ka atä niä ndiå gagagua na å guo akä njä ra kwanja acio agå trust nä oru wä rigä rä rie må rimå å wa må kingo rä nä å gå kå ra wä na bahati tondå rä u nä syphilis wä nayo na wä na ngonoria wä na mä rimå igana ainainirie gä cuba kä u å guo agä theca cindano må ndå athecagwo igä rä ä mwe mwena å yå na ä rä a ngä mwena å yå
akijira umothi na kinagira mata thima ko idiria the so sitano diaretia doima general hospital hala da the sheho daki nyokyo ogithi gukinyangiti ni sidano ini naka mwire hinyawo maguru makaganda taikalire hau kahiga inika no na tukara hati to abara hau general ja age amala hamashio itare dage ni hinyandika leta ha riu Jesu Kristo ajuragie dungu kiti akwirire uimenyerere riu no ona riu ri diraria that dark side todo adu ikiniguo mahuana mundu gwitwa makidi na deugaga kanwa kanene mundu tari na roho mutheru kihonoko ini ni wanarutaga ndathia na shaitani ri akuhuthagira uri angika atia angienda uriguo mundu akija ni ndotaga na mundu rumeka kora ni jihugirio riri ndotaga na mutumia akakora ni jikire shaitani utari na roho mutheru matari nduri nduri tafauti hatiri kakuna tafauti ya wewe na watu wengine yes ucio no ambere gomare shaitani ni athukagia destiny cia andu ndauma na kururi to ni gucoka nyume na kururi ni nguka Nairobi no ndagia no hakin nocio ithithi akiagana nake githithi athondekwo ndi maira-ini macio ndarutaga ri he handu ndagatite gacia ka mugunda ruai ndi ndagatite cio ngiri ikumi na ici na ikiuma ri u ri ndona maica ma thina ni maneneha muno Nairobi ri na thiu na kururi ngiuka Nairobi ndoka ri muthenya uria ndokire Nairobi nginyitana na mundu uria wanyendeirie kamugunda gaka na tugithianga nake wiki igiri wiki ithatu akimaneji mbeca iria ndarutite cia kunjokeria ahe in fact aheire ngiri ikumi na ithatu nigetha one shaitani agithukia kioneki giaku gia thutha mugunda ucio ndagurite itari na mutumia itahikanitie na ni cia ndekite atia nuguo mugunda cia mundu andu mokire makigura mugunda ika 50 na hau thiini ruai makiandia kwendia cia ni ugatagatiini kau ri ngigu kigura wicho muthi uyu ri ni wabroti ringi uga ni kunjikaga atia no tondu shaitani ni enda guthukania muturire wa thutha ri ngiuka Nairobi ndoka Nairobi ndokire na magana meri ngianjia kwendia ibungo na ngicoka ngicaria muthuri uyu kaproti karia ri akinjira riu ri ABCD akine mbeca cigana ona akinjira njokeria ciao ä ndiamenyaga nä kundega arandega nä getha akenderie må ndå å ngä onake arä ona make my friend ndukanenjere må ndå irima tondå we nä wagwä ka atä nä akä nengerire må thenya å cio anea ndathire gå caria gå maraya må ndå tarä må honoke gå tirä å ndå tangä kuone caitani ngä thiä mathare kå u barä ndä ndirä na ngiri ndathire na ngiri ikå mi na ithatå ndienda gå kuonia maica marä a maikaragwo nä andå arä a marega roho må theru atonye thä inä wao ngä thiä gå caria må maraya å yå ndacaria rä tå kå ingä ra nake å rå njigi rå njigi ä no ngå kombora ä na gä tä kä mwe kä nene na ä na å rä rä githä tikä na ngiri ikå mi na ithatå ngä ruta ngiri ikå mi na igä rä ici ngiri rä ä no ngiri na rä nä na mbeca iria ngiuma nacio rä ngä kä gå rä ra må tumia å rä a å racabu njohi ngä coka ngä mwä ra tå kome nake mbeca ciakwa ngiri ikå mi na igä rä rä kä rarnjigi ä no ndä na gä tä rä kiki o hau konainä ya tukuconi rä ngä igä rä ra å yå nake akä ndaima arenda ndakoma kue mbeca cio no njigä te ndamenyire ngå nyua cuba igä rä å horo å cio nona ndärehe cuba ä ngä ngå rehere ngä ngå rehere ngä na ngamå ne mbeca anjigä rä te cuba ikå mi na igä rä ho cia njohi na ciothe nä ndä hä te itarä ndärarä ra ndanyua cuba ya mbere rä ya kerä rä niä å cio reka ngä nyua njohi ngä tuä ka blackout ndianyuire ke ici ingä nä gå coka we acokie kaunta-inä nä getha mbeca ke atä na nä agå ka kome na niä å tukå na njä rage atä rä rä å menye nä å kå ndä ha wä ra å wawa na å randutithia tå mbeca tå rä a ndarä na tuo tuothe rä oiria akä ndigä ri igana rä u no ndaramenya nä hithä te ingä ha ndeciririe oiria akä ndigä ri igana kä icio ingä ciothe agä kua rä u rå cinä ngiuma nyå mba ä yo rä andoraga å guo endiricainä akoria å yå ndä ramå tunyire mbeca ciothe na nginya icio andigä ire nä ndamå neire ona icio andigä ire nä ndamå neire rä u arå gamire ndiricainä å karä må gå rå kä å rä kå reke ngwä re må ndå å gwä two makindi å tarä na roho må theru gå tirä å ndå å ngä girä rä ria wä ke wehia na haha nä ho tå rä haha nä ho tå rä
do ni jukite ni jukite mita daini na aku na kaki aria no ni tio na ida na do ni mahurite di mwa kwa na ni maroka mudo ahurira di mwa kajira oi mo hujia desiria ni bure kuriwe okai fio mu bure tondu ndungioherwo tekite atia no riri ni wira afuri mudo tari mwihurie na roho mutheru agiuka gukumburira ndi meraga o caria roho mutheru ukinyuki kinya riu re no utari na roho mutheru nduri ruga ndoreka atia ni waya uraigwa kirwo ngania ni athia ko inange utuku na ni wakanitha gitikia mbere ni muhunje urona agereire petro inyu gwa kaira kairi tugathaka ginya mundu ehari mbere yake hunje makidi utari na roho mutheru kwi mutumia ona kanitha inyu keririria ugakora mwiri wake ni wikire atia ni ukirire nie gwari ogwo na kanwa kanene daho ni osevirizio nitoka ndakoma no yuke ngicoka ngiwa mwiri tu mwe ngitwara gwitu muci ucio nake akiona uria twina thina akiuga gwitu ndegwika atia ndekuhika nirio ngucoka riu njuke njemanie riu na mutumia wakwa soeto ngwenda kuga atiriri utari na roho mutheru ri tumaisha tu ndaikarire hau ri uguikarithio kia hinya ni shaitani urihoyaga ugeka mothe ukaugaga ni ui no shaitani nake ri agacoka agokira gwaku ndagika nikio uraigua gukirwa atiriri muhunjia arakomire na ciana kana muhonokia arakomire na ciana ciake cigana nduri ciana ciake shaitani gutiri njira atangika atia atangikugereria riu ngwenda kuga atiriri utari na roho mutheru nduthiite rugendo ngiuma hau ri ni njuke uhoro wa migunda ino turenderio ucio wa wira ni ndarikia riu ni migunda mundu utari na roho mutheru ri ona ungikorwo uhuana atia ni wa manjira nii ndahonokirie 22 angari na utari na roho mutheru nduri kundu ureka atia ndagiire na tofauti ndarikia kuhikia mutumia uyu kana gakwa kena miaka 6 nirio ndaheirwo roho mutheru muthenya umwe na hau tugikanira agreement na Jesu riu umuthi ni ndakuhe roho mutheru ethiini wa na ni haugaga njakaga mwako thambagia ngaka mwako mweru mwako ucio Jesu Kristo ni ari ukaga kuo na muikari wa kuu ni roho mutheru na Ngai ni ari ukaga nyumba iriku riu igwa andu makiuria ugaga atia ni wacererwo ni Ngai ugucererwo ni Ngai tondu roho mutheru ari thiini waku roho mutheru atonya thiini waku nirio maundu magiaga ki tofauti na maundu mothe mageka atia makagira na bibilia yuga roho mutheru ni arikuririkanagia roho mutheru ni arikuonagia uria ngai mareka na Jesu Kristo roho mutheru ni arikuonagia maria magoka ucio ni profeti ucio ni ucio migunda ino turenderio ri ni miaga makidi nie ri ni twas mundu kumagangirie mwe muthenya which is very not there. Yes. Andu aingi riu marathukuma 500 nginya 400. Ni ndacoka ni thiga na igana igana igana. Thutha wa miaka 5 ri ndi na ngiri 40. Ni sawa. Ndoi mahaha. Ndathi kwa mundu urendia mugunda South Coast. Twi ruiru. Mugunda wa wathi kwenderio South Coast ri. Kana wathi watoro mugunda ungi uri ri ri. Raikipia. Makidi. Ndagura mugunda nyonaga 500. Ndicokanirie ri. Mugunda uyu ndenderio nguri hana miaka ingi 3 kwaria ma mugunda ucio maki ndina mbeca iria ndirona ni ngathi gwaka anohoritũhe mũno wahota atia kũruta mũndũ Nairobi ũmũtware South Coast ũmũtware South Coast ũmwenderie ĩka ĩmwe ngiri igana ndirarega na ũcoke ũmũnyite gũkũ mwĩkĩre ndege ũmũtware kũu na ũmũtware nginya mũgũnda mũndũ ũcio wenderia mũgũnda ũcio rĩ akaũkũria rĩ maica make niĩ ndĩna mĩaka 50 ni twacumu ni ndagura mugunda ucio ni ciana ciakwa igaka kana ni niĩ ona ni ciana mundu uyu tungiaria mambere ya Ngai ni ki areka ni gugutirike tondu mugunda wacumu ina raithi woguo kagu watwarwo ndege wathi South Coast wacokio Nairobi na mugunda ni mawagurwo na taito wa iga nyumba niĩ ngwiraga kaingi na kanua kanene baba ni ari mugunda wa ika 20 wi maĩ mahiũ na document ciĩ nyumba na akorwo ni akiendirie ndikiũĩ no ni njuĩ ni arĩ mũgũnda wa ĩka 20 kũndũ atwarĩte mbũri twĩ ciana ciarĩithagĩrio kũ na tondũ atwara mũgũnda ũcio nginya ũmũthĩ tũtiũĩ harĩa ũrĩ we andũ marenda irio nĩ kingdom sako ĩmwe gũkũ kayo gĩthũrai maratwarwo harĩa Naivasha wakinya kĩroco ikũrũke na hau kĩanda umĩre njĩra kũrĩa rogonoti kũrĩa nĩ tũgwĩte maĩ rogonoti
tiga hitire utire kindu andu aria mekuuna nikuo mai fathari mugundo ucio wakinya ngiriga na rikindu ni maheni inywe murendeirio mukenderio broti ngiri magana matandatu muhithirwo kadi mugacoka mutingi mukaneyo nginya taito mugithie muthenya uria mugathie kuonio ri murakora mundu kuria murathie kuonio ri nginya no hiti na kundu ku kuma Kenya riria aheanirwo igathie nginya hingo ya Kenyatta kuria andu mahigwo mugunda kuu ni Kenyatta na matiri maka riu ri mundu wa Ngai ri ingituika ndi wa kihoto atia ndihonokete njoke nyite ndirauga kwendia migunda ni uru na hihi no ukorwo andu no machallenji mauge no ukorwo ni kio tari ni ngwitikira no ta uria atiriri wandwara South Coast kana wandwara Mai Mahiu kuma riria kwagiire wiyathi migunda iyo ndikuraga ucoke undware kuo na unyenderie mugunda ika ngiri magana matandatu aria maguraga ta ni utuithie hau iguo mugunda ngiri ikorwo ma ngiri igana ria 50 watwara mundu kuu na wamuhanda kuu hena kirathimo atire tukigura migunda ri ni tumigure na tugie na umenyo ni ndi wake na ngofu ungihituka engineer ona tiga engineer gwitu kina ngofu mugundo ruma million cigana eka gura eka mahumu gura eka flyover gura eka githioro wakorwo ni wendete andu mugundo ri ugure million 3 nyenderia ngiri magana matano kuota gatika plot kau kaproti gaka wanyenderia ri kaproti ngihota thii nyenderi mari 50-50 kana thate ndute mai wandwara mai mahiu kundu gutari mai na unjira SGR iria tarugamaga ni tutigei gutunya andu aitu mbeca ati ni migunda turendia ki real estate ni tuonete tari uri na njari uguo tari wana nie ni ndi mundu njui endeirio nyumba icio cia mogeji komoroko milioni 9 9 million nae ni milioni ri nyumba ino ina bedroom cigana uguo bedroom imwe mwe iguru na ki na thi nyumba ino ndio 9 million ya bedroom cigana na ga compound gatangiingira ngari cigana ni twarie ma mundu ucio ni gutunywa tunyetwo kana ndatunywetwo riu ri milioni 9 ri wariha nyumba ya bedroom imwe ucoke unjire uria kwenderia ri ena Ngai twiragwo tuhuthire skill iria ikite atia ndirari uguo ngiariria gikuyu gitu nigetha ni makugura mugunda ri kugura mugunda ti mehia no gia ina skill gutire hingo ingiandikwo magana meri Nairobi njoke nduike ndiraruta wira wa guthie kwenderio mugunda ni mundu wi South Coast ngathie ri ndamuhengerekano na baba mugunda i Mai Mahiu tutoe kana ni atigire ndia no ni njui wari ho to ni atwarite mburi tuge na skero ukigura mugunda rumirira thamiri yake ukamenya maundu macio ra rumirira thamiri na aria maratwenderia ri mare ha kugura migunda nyandarwa niki na nikuri raithi mare ha kugura niki handu ngienja irima urute mai andu ni matige gutirikia aria ngi na utonga thank you iyo ni njireke na hena riri ndona muthi na nyingi muno hena horo wa mwana waku ha ni kai hega ko mwana waku ni kana kanyito kahuru we he tukuma kanithai sade ya mweri ko sade ya mweri 13 mweri wa 11 twakinya mucie twaingira nyumba ri he nyumba nyingira atari na mundu vacant ngaji ya kwaria na thimu twa andu ni marahurira muno nita ya ikidare ya 6 data ya gidi gukinya tha emwe ndiigua murango guku ndi uragutha guthwo kuku kuna ndiraigua ndiraria na thimu ndi nyumba mwenge iku kuku giuma yuma mutumi akwa nobu mwa mwana ahurirwo guku ah nie ngithie ri ngihingura ngithie ri andu maiwirite kawanja ke hau mwana ahurirwo mundu ucio wa muhurire ndiu yeciririe ate aguthithirie cuba ya johi thi uguo ruthiko agitheceria kahi kauga kwa haho guo thithi-ini haha hagia tukoguo gigitonyerera ta raundi ya ciringi nona ciringi 20 uguo ta ijimo uguo ihinde riu rigitonya nu ya gwikia thakame niä rä ndakiuma nyå mba gå kå ndä rahoera rä ngäingä ra nä okire nginya nyå mba andå maihå rä te njana ndå marauga niä ngä mua ihenya ihenya tå thiä ngari-inä ndä må twarä thibitarä ngorwo ä ngä kä njä ramba å coke nyå mba å hoe ngä coka niä mwana å cio rä a ndamå nyitire guoko gå kå atemetwo å guo rä ndaiguire nä guoko gå kå gwä kå hehu mwere nginyita guku kungi ngiigua guku ni kuhiu no guku ni gwiku atia ni kuhehu mwana wakwa ngioya ndoya ri
Head asked you to Kuaga Garine. Okay, Koramu, I would have done a gari accident in a day. Wagin, you would die or Mune get it. I went together like a medical curati had to wait. Nona, they have devised a book with the guitar, I could not go and die or no Hokyodu. Told the man who knew the Akuroti other Kabemuiri. Need I only Koramu now gari, Nita or cement. Ginegremon or Makimania. To get you, Mamma Ruse, Nagitumo. Twelve, they came to me worried. The guitar, you read up on the car, cash or tele. Eh, I can get out of it. I want to come to Mogu, get a hika. I can get a guy, Baba Benja, I told Benjamin, Nunakona, if you get a cardi. Okibi, a Kenyatta Haraka, name Nitalaya, Totra Betacomo to add the Vitale duopa. No, it was where the Vitale get to do up a common of the Vitale again. Makijira Mamu, Mamu to Utawara and ambulance. You may recall the motor better. You mahu gidi Kenyatta na. Yes. Tala inyari. Niri ogu di eke. Niri ogu di Kenyatta. Duko na kuga terere. Tua kinya Kenyatta ni. Tono tua gidi na toke kinyari. Deji na nda huri de bishofu dimu. Na kihoya. Ari kia kihoya na niere. Giki nya Kenyatta. Oki umama maruse. Kanaka uga taheka. Gagi tuo gidi warati na huri ya. Oguo. Demenya duria kai ma dunya ma o ha na o go to tare ide ro le u le ne nya de te kristo to do ku le thina na gutare ri ne api ya ga hari ade o go ri de ku api ya hari ni ri ri ade na gikeno o go na higo ya thina ne agwe ka te ne aku api ya le u ni guru le tie mwana wa ko de muete to aje go ata hika da mu ya na iguru ta gitare aje na ri hi henya u giona ta hika hakiri ni cikiri ata ni cina inire wa mwa no te gerie thibitare kenya ta na ndukoge u magoku jimua ya moja kwa moja mimi ngithie ori to maja akasho ya kasho tere akiremo ni guthia kikopo ngiona ni arora handu hamwa kurite maitho kiria kai ma andu nyo ugo muthenya kristo akiapia hari ande thajaririe thalirie ngiriuri ndara mono na meshi ya makwa matiracoka hari we no ndamuria ma andu nyo ugo ndathire ndimukururetie ndimwete ndu ni mwana na ni muraihuwe ndathire ndimukururetie ninare duda akwa riu duda tukiriraga ndimutwarite ngari ni ni ta mita 40 oguo riu ndathi ndahingura murango wa ngari ri